Ũmũthĩ na ndĩratanya mũini mwenzangu ũgwĩtwo Jimmy Simbisa atũcerere oro haha nĩgetha tũine nyĩmbo iria Ngai witũ amũhete o hamwe na kĩgoco, nĩ tondũ ngwĩraga ũũ nĩ mũciĩ wa kĩgoco. Nawe harĩ harĩa ũrĩ ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ na nĩngũkorwo ngĩamũkĩra message yaku. Rĩu nĩ wega ngũririkania atĩ ndinagĩũka oro ũguo, nĩ ndoka na timu ĩno yothe tũkoragwo twĩ nayo haha ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maathai. Ndĩramuona ere haha. Nĩguo nĩguo. No wega ũkĩgeithie mafani ma, kana mafa, ma, ma, mashabiki maku. Thengiũ, thengiũ. Ũkĩmere kuma kwĩrĩgana rĩ, Ihe. wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Karibu sana Maathai. Asante. Yes. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Niĩ ngoretwo ndĩ na thayũ. Na wiki yakwa nĩ njega mũno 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 mũno. Kuma kũrĩa tauma kũrĩa Gabati. Kũrĩa kwa mũtwe. Ngi. Ngi. Meciria Ngi. Ciothe ciarĩ o ngi. Ciothe ciarĩ ngi. Na rĩu niĩ nĩ ngĩikarĩte wega. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Tũtiagĩũka gũkũ gwitũ gwa KKK. Kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu igũrũ rĩtigĩcokete rĩgakĩaria. Nĩ ndĩraigua nĩ rĩraria mwena waku. Igũrũ nĩ rĩraria na rĩu tũrera acirika ni gospel. Nao magacokia ni gospel baba. Atĩ? Thutha ũyũ tũramera ni gospel. Nĩgetha nao acirika magacokia ni gospel baba. Ũguo nĩ kuga atĩ Ngai witũ nĩ aikũrũkĩtie ũhotani wake kanitha-inĩ witũ wa KKK na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Ngamba kwaria ũhoro wa maũndũ mau tondũ werirwo wahota gwĩcuka na thiomi ũtoĩ. Kĩnyambe nduĩrie ũhoro wa kiugo kĩu kĩretwo gospel. Gospel kana gospel? Ĩrerwo nĩ Rĩu gospel. Gospel rĩ. No nginya uge ni gospel. Oh, ni gospel. Ni gospel. Haya, ke tũgĩtuĩrie tũmenye ni gospel nĩ kuga atĩa. Na rĩu wahota kwĩhĩngĩca na thiomi ũtoĩ. Rĩu reke nĩ tũgũtuĩria. Tũgũtuĩria ũhoro kwĩ Ngai. Na tondũ nĩ roho wa ikũrũkia rĩtwa rĩu rĩ. Tũkĩmwĩre atĩa? Tũtikĩmũria amũkĩre ngumo na gĩtĩo. Nĩguo nĩguo. Asante sana. Asante. Ah, mũndũ gwĩtwo Lois Mwangi. Yes. Ah, onawe ngakĩmenya wiki yaku nĩ ĩkoretwo ĩ njega. Ĩ njega mũno na ĩ ndathime. Ĩni. No tũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa next Sunday. Nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ, rĩu Sunday tiga ĩno ĩrĩa ya ĩngĩ. okay. Tiga ĩno ya okay. Ĩrĩa ya mweri 3. Ĩrĩa ya mweri 3. Officially manyite ũgeni ũmere wĩna kĩ na ũharĩrĩirie kĩ. Yes. Thengiũ. Ndamũnyita ũgeni harĩa Blue Springs Hotel tũkĩ launch rwĩmbo rwa Amũkĩra Ũgoci. Amũkĩra ũgoci wa ngoro ĩno Jehova, amũtiga nĩwe ũmũthĩ ndingĩrĩ haha. Harĩa Blue Springs kuma thaa 8 nginya kĩndũ thaa 1 hau nginya harĩa Roho agatũteithĩria. Na inyuothe mũrĩnyite ũgeni. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ ũndũ wa kũrĩrĩria ũrĩa harĩa Blue Springs ĩrĩ kana support nĩ 0706 366 133, 0706 366 133, na namba ĩyo nĩ yakwa, wahũra no niĩ nguoya. Wow, etagwo Royce Mwangi, mweri 3 tũgagĩthiĩ kũrĩa Blue Springs nĩgetha tũthiĩ tũkĩmũnyitĩrĩre akĩrugũria rwĩmbo rũu rwake na iria ingĩ akoretwo akĩina. Wakorwo wĩ cambĩki wake, wĩ cambĩki witũ wa kĩgoco, tũgagĩcemania harĩa hetagwo Blue Springs mũthenya wa Sunday yũkĩte, na no ũikare ũkĩmwaragĩria wiki ĩno yothe akĩkũhe direction na akĩrĩ nginya na ngurubu, na angĩkorwo ndũgagĩũka rĩ, ndũkĩmũikĩrie kĩndũ, kĩmwĩre nĩ ngwendete mũno no ndikahota gũka, we wĩ kũraihu, kĩmwĩre niĩ ndikahota gũka, ke ngũikĩrie, ĩĩ okorwo nĩ kũrarĩhio 100, ngũikĩrie 200 ndĩhĩre andũ erĩ, ndĩhĩre andũ atatũ. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Na kamũira Tito atũgeithĩtie, no wega gũkwĩra atĩ ũmũthĩ ndĩna mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa box 6, ndoka ndĩna box 6, ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca thĩinĩ wa box-inĩ icio 6. Box icio 6 ũkũhihinya oro ĩmwe, wahihinya ĩmwe ũkore mbeca hau thĩinĩ wa box ĩyo. Na ũreka atĩa nĩgetha ũkore box ĩyo? Ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *496#. Ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *496#. Weka ũguo hena box 6 igũka. Box icio 6 cioka ũhihinye ĩmwe. Wahihinya ĩmwe wĩkĩre 70 gũthiĩ na igũrũ, na no wĩkĩre 70, no wĩkĩre 1000. Wekĩra mbeca icio weterere gũtuĩka mũhotani wa mbeca nyingĩ, 300,000, 200,000, ngiri magana maingĩ. We ngũkũhũrĩra thimũ ngũrie kana nĩ wamũkĩra mbeca icio. Ũguo ũrahihinya *496# wĩkĩre ngiri wĩkĩre 70, wekĩra 70 na no wĩkĩre 1000. Mbeca icio wekĩra Ũhihinye, wĩkĩre pin yaku, weterere message ĩgũka. Message ĩrĩa ũgũka, weterere niĩ Martin wa Janet ngũhũrĩre thimũ na ngũrie box yaku nĩ namba cigana. Ũguo ndĩna box ithathatũ na box icio cina mbeca bari bari bari, ciringi 300,000, ciringi 300,000. Oho kwĩna mũndũ ũkũrĩa 200,000, kũrĩ mũndũ ũkũrĩa 300,000, merĩ ma 50, igana rĩa ũguo, kũringana na ũrĩa we kĩo gĩaku ũgũkorwo wĩikĩtie mbeca icio ciringi 70,000 gũthiĩ na igũrũ. Gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, nake Pastor Tito wa Bethi e hamwe na ithuĩ. Yes. No wega agĩtũgeithia, agĩtwĩra wiki yake ĩkoretwo ĩhana atĩa. Karibu sana, Pastor Tito wa Bethi. Thank you, Martin. Wiki yakwa yakorwo ĩ njega mũno. Na nĩ ndĩragoca Ngai mũno. Amen. Ona nĩ gũtũtua matigari ma ũmũthĩ nĩgetha tũke twambararie ngumo ya Mwathani. Amen. Mathaa mangĩ haha Gĩthũrai-inĩ honekire mũtino mũnene. Ithuĩ ti kwagĩrĩra na nĩ tumagarĩte na ngari, nĩ tha cia Ngai witũ. Na nĩkĩo tũka kũmwĩra nĩ wega na Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Njoke njuge ũyũ, Martin, gũtirĩ mũndũ wekĩte wega thĩ ĩno ta Jesu. Jesu nĩ ahonirie, he mũtumia watũrĩte oirĩte, akĩriũkia, no hĩndĩ ĩrĩa athire kwambwo, arĩa marĩ hakuhĩ oigire nĩ ambwo. Nĩ ambwo, nĩ ambwo. Mohorerwo mũici. Ona mekĩte wega atĩa? Ona ekĩte manene Ona atĩa? mahũnĩtie atĩa? Moigire nĩ ambwo. Tondũ kĩrĩndĩ ona ũngĩgĩka wega atĩa? Ona ũngĩka atĩa? Martin, no ũrĩige waikĩrio ndoro. Na hĩndĩ ĩyo wanengera mũndũ ngiri. Kũngĩkorwo nĩ mambithirie Mwathani, onawe ũreka wega, ndũgeterere ngatho gwĩ kĩrĩndĩ. Ĩka wega na wĩthiĩre. Mwathani arogocwo. Amen. Njoke ndĩkĩgeithie aikari a kũrĩa Kĩvingoti, mũno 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 hoteli ya heretwo Kikapu. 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 Matwĩrire megũkorwo ho Kameme-inĩ, na manager na endia a mũkawa ũcio nĩ andũ a bata mũno. Na nĩ hararugwo kagũkũ kega we, ga kienyeji, kagũkũ kahoreru kena Jesus. Na njoke nyendithĩrie arĩa othe mareka kĩgerio kĩa 4, mũno mũno kairĩtu ga kũrĩa gwa tata Mahutia, gegwĩtwo Hilda Njoki, ndĩmendithĩrie kĩgerio na ũhotani mũnene. Ngai witũ atũme mahotane, mĩaka yao ndĩkorĩre thĩ, mahingũke maitho nĩgetha kĩrĩa mũndũ agĩrire thukuru amũkĩre. Amen. Mwathani akumio. Etagwo Pastor Tito wa Mbethi, na haha ũguo twĩna mũhũri wa kĩnanda wĩtagwo The Teacher Mwangi wa keyboard, wa keyboard ako ndani ya nyumba siku ya leo. Kũhana atĩa kũrĩa Nyandarua? Kũrĩa nĩ kwega mũno. Kwanja harĩa andũ ndũrĩ ũtararĩ. Kũu no kũrĩa kũrĩa. Irio thaa ici nĩ ngũrũ. Mũroneka ũrĩa mũracaina. Kũrĩa no kũrĩa kũrĩa. Gũcaina kũu nĩ kuoneka nĩ mũrarĩa mũrĩre wĩ igũrũ. Ĩĩ, na wiki ĩyo nĩndakoretwo ndaumagara kidogo. Ndathiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Kutus. Ndacemania na atungatĩri a kũrĩa a Full Gospel Church, Kutus LCA. Na manjĩra ngũgeithie mũno. Na manjĩra ũhe pole family ĩmwe ya mũtumia ũgwĩtwo, ona actually nĩwe ũthiĩte, Priscilla Wanjikũ. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Zachary Mbagĩ. Na manjĩra atĩ tũmendithĩrie mahinda mega maya marakorwo makĩomboreza. Rĩu naniĩ kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44 rĩ, kũrĩa Kahawa West ndatũmwo ngeithi nĩ mũtungatĩri ũngĩ wa kanitha wa Betheli. Icio nĩ kanitha iria ta arĩa mokĩte haha warehete haha. Ndamona. Etagwo Pastor Karanja. Ndatinda ngĩmũthimithia iria kũu, thimĩte iria rĩingĩ mũno kũu. Aya. Na rĩu kũu tũrathima nginya iria rĩa ciringi 10. Hey. Rĩu nĩrĩo ngũhetwo wĩra wa gũthima. Nĩ rĩa kwendia kana? Nĩ rĩa kwendia. Tondũ arorire arona andũ aingĩ thutha ũyũ tondũ ciana ciahinga thukuru rĩ, itikũnyua cai ũhana maĩ rĩngĩ. Manyue iria imata imata. Iria imata imata ararĩruta kũrĩa Gatũndũ kwao. Nĩ wega. Ndĩrĩthimĩte mũno. Rĩu kũrĩa Gĩthũrai 44 kũrĩa Teachers Record School of Music no tũragĩthoma tũkarekodi nyĩmbo na ofa ndĩkĩrĩ ĩragĩthira. Kũrĩa nĩ 0728 103 947. 0728 103 947. Ĩyo nĩ namba ya Mwangi wa Kimbo the Teacher. We ũtanamenyera tũcemanie kũrĩa social media ya Mwangi wa Kimbo the Teacher YouTube, marĩtwa macio nomo. Thank you mũno na kĩgoco gĩkĩ Ngai aratũma gĩthegee. Amen. Tondũ nĩkĩrathimĩte andũ na andũ aingĩ. Amen. Asante sana. Wow, Shikiki Mwasi na he harĩa nake. Asante sana, ma. Wiki yaku ihana atĩa, my sister? Yakwa ĩrarĩ njega, ndathima ĩmenyerere nĩ Ngai. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njoke ndĩmũririkane mweri 3 November tũgacemania harĩa Blue Springs tũgĩ support our sister Rose Mwangi nĩgetha Ngai onake amũrathime. Arabu bado wamea the student nake nĩ areka kĩgeranio. Aya. Ĩĩ, onake form 4. Nĩ agĩikarĩire? Nĩ agaikarĩra kuma wana date 3, date 4. Oh, Monday. Monday, akambĩrĩria Monday ĩyo. Tũkũmũhoera ũhotani. Ĩĩ, na success. Success ciũke nyingĩ. Nĩguo nĩguo. Success rĩu Nĩ nyingĩ nyingĩ. Tũkũmũtũmĩra. Njoke ndĩmũtigĩre na kamũhari kaugaga atĩrĩrĩ, I will never leave you until I fulfill what I promised you. Atĩrĩrĩ, cokera ũhoro ũcio tondũ hena ciugo tatatũra ciugo icio wega. Aha, thank. Aha. Atĩ I will. I will never leave you until I fulfill what I promised you. Ĩ Genesis. Ehe, na Gĩkũyũ. Yuga iria yuga atĩrĩrĩ, ndigagũtiga nginya ngakinyanĩria ciĩranĩro iria ndakwĩrĩire. Ĩyo amwe mũrathime. Mike Ngirita. Ryan. Nĩ raini kiria. Ona Sam Key nĩ aiga nĩ raini. Ugoka ũndũ Sam Key rĩu tũine nĩgetha nayo ndungata ya Ngai ĩkorwo ĩkĩingĩra ya ithaa rĩrĩ nĩgetha tũigue nĩkĩ yatũrehera. Aha. Na nĩ ngakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV, kĩgoco gĩkĩ kĩa Martin Janet. Na niĩ no kũmũririkania njĩtagwo o Sam Key Pianist, na nĩ Sam Key ya Shafi kũrĩa YouTube ng'enda-inĩ ciothe. Njoke ngeithie kanitha witũ wa St Alban kũrĩa Makandara, matongoretio nĩ mũtungatĩri witũ ũgwĩtwo Mwangi. Atĩ mũtungatĩri? Mũtungatĩri. Mwĩte wega, ti mũtungatĩri. Vika, etagwo Vika. Mũtungatĩri. ICK metagwo Vika. Athaũra ciugo. Ti mũtungatĩri. Ehe. Etagwo Vika Mwangi. Mageithĩke othe. Na maikare me tune. Njore nyendithĩrie my sister ũgwĩtwo Lilian Wanjirũ. O nake nĩ areka form 4. Ndamwendithĩria kũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Thank you. Twĩ haha nĩgetha tũgoce Ngai na nĩtũkũhoera nginya arutwo othe arĩa megũkorwo magĩka igeranio tondũ tũkũmendithĩria maũndũ mega nĩ tondũ tũmendete mũno. Ona aciari thaa ici ciana cirĩkĩtie rĩu gũkorwo ciĩ mĩciĩ, ndĩramenya rĩu mahũthĩro megũkorwo marĩ maingĩ. Ona mbara ĩgũkorwo ĩnene mĩciĩ. Rĩu tũkũhoera aciari kũhaicia pressure na tũmere mahorere tu tondũ ciana nĩ cigĩũkire na nĩ wega nĩ kĩrathimo. Ndĩrona kũrĩa nenda-inĩ twĩna andũ aingĩ, mũndũ ũgwĩtwo Judy Gaku gakĩnjĩra salimia, salimia nikiwa Githurai 44. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Biti, mũndũ ũgwĩtwo Muthoni Msamu gakĩnjĩra ndĩ haha Ndenderu, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Vero Mwaura kuma Githurai 45, asante sana. Arisi Thuo gakĩnjĩra Vihiga tuko tuni sana. Mũndũ ũgwĩtwo David wa Kĩgoco Gĩtengera gakĩnjĩra Dani Dani sana. Acio nĩ arĩa me kũrĩa nenda-inĩ, ndĩrona message ciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ, asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kamsi yule msee akakĩnjĩra Martin Wajan from Meru, huku mitambo ya Kameme imepotea hakuna. Ngũcia nĩ kũrorwo ona ihenya my brother, ndũkamake, maũndũ mau mothe nĩ ũgũkorwo ũkĩrorerwo. Arĩa othe mũrakĩndũmĩra message nĩ ndĩraciona haha, no ngũthiĩ na mbere na kũmũtambũra na nĩ ngũthiĩ na mbere na kuga mwena ũrĩa ũragĩtwĩrorera na tũgakĩamũkĩra message nĩ tondũ we wĩ hau ũguo, we nĩwe shabiki witũ. Mũndũ ũgwĩtwo Charity Mimano ũgakĩnjĩra Charity Mimano Karanja ũgakĩnjĩra kuma mwena wa Umoja 3 Nairobi, kotiuni sana, asante sana. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra njĩtagwo Johnny ũgakĩnjĩra tuko tuni sana mwena wa Juja South Estate. Mũndũ ũgwĩtwo Prophet Richard wa Tatua ũgakĩnjĩra tuko tuni sana, thank you very much. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kamau, Kamau wa Mĩgui, kũhana atĩa my brother? Kana PA ya PA wa mũthuri wĩtagwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Mĩgui wĩ kũrĩa Gatũndũ, ũgakĩnjĩra ũtwĩroreire wega mũno mũno, na ũgĩthirie aikari othe a Gatũndũ no mere nĩ tũmendete mũno, na rũciũ nĩ tũgĩetereire our former president nĩguo birthday yake. Ndiramenya tũgakĩmĩtinĩria kwĩno keki rĩu horororo hau tũkamuonia. Tũmũharĩrĩirie maũndũ mega. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, na nĩ ndakwĩra ũmũthĩ ndĩna mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Harĩa box nĩ ithathatũ iria ndĩrenda ũhutie ĩmwe yacio. Wahutia box ithathatũ, ũkahutia ĩmwe, hena box ithathatũ, no box icio ũgũciona, watũma kana wahihinya thimũ yaku star 496 hash. Wahihinya star 496 hash, hena box ithathatũ cigũka, wĩkĩre ciringi mĩrongo mũgwanja kana ciringi ngiri ĩmwe. Wekĩra mbeca icio ũtũme, weterere kũrĩa mũnyaka wa ciringi magana matatũ kana magana merĩ kũringana na ũrĩa box ĩyo ĩgũka ĩna kĩheo Kĩrĩa kĩ hau thĩinĩ wa box-inĩ ĩyo nĩ mbeca bari bari bari. Thĩinĩ wa box ithathatũ, ũrahihinya thimũ yaku star 96 hash, ũgagĩeterera na oho hena message ĩgũka. Wahihinya 70 icio kana wekĩra 70, ũgeterera nani Martin wa Janet gakũhũrĩra thimũ gakũria wĩ mwena ũrĩkũ, ũgatuĩka mũhotani wa mbeca iria ciĩ thĩinĩ wa box-inĩ ĩyo. Na oho ngakũria nĩ box namba cigana, nĩ box ĩmwe kana nĩ igĩrĩ kana nĩ ithathatũ. Warĩkia kũhihinya na wona mbeca cigana, icio igakorwo ci ciaku. Gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rwĩmbo na mũndũ gwĩtwo Reverend Dan wa Mariamu e mĩtambo-inĩ. Thank you, Reverend Dan wa Mariamu, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Niko, ndĩramenya ũrĩ o gũkũ, hihinya nyamũ ĩyo tũigue kana nawe wĩa wĩa. Ĩĩ, Niko, Niko nĩ akĩhũririe. Yes, Niko nĩ ũcio e mwena ũrĩa ũngĩ a studio B, na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kwambararia Ngai tũgĩetagĩrĩra ndungata ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũhingũrĩra kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Caro Monderu. Na ndĩramuona haha eharĩrĩirie mũno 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 mũno. Reverend Caro Monderu e gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco gĩa Kameme Friday, na mũtumia ũcio nĩ aragia ciugo tũkaigua tũrĩ arathime. Ũguo horerai o hau nĩgetha tũine nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ. Tũkĩrĩkie nyĩmbo icio ithatũ nĩgetha akorwo agĩũka haha nĩgetha tũigue kĩrĩa atũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Kuhĩrĩria na wĩre arata aku nĩ ithaa rĩa kũgoca Ngai, nĩ ithaa rĩa kũmwĩra atĩrĩrĩ, amũkĩre ngumo na gĩtĩo, amũkĩre ũgoci wothe nĩ wake. Nĩ ithaa rĩa kũmwĩra Mwathani ũgoci wothe nĩ waku, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩkũnengereria o tiga tũkwĩre atĩrĩ, tũtiĩtiga kuga baba nĩ wega, nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire, gũtũmenyerera, gũtũgitĩra. Tũtiĩtiga baba mwega kuga nĩ wega. Rĩu onawe mwĩroreri wa Kameme TV, ndũgĩũkĩre tuge tũtiĩtiga kuga baba nĩ wega tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire. Tiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ũrĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũra oro ũguo. Ĩna niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ĩna niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Niĩ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwandire ithaga rĩa goro. Nĩndongoragia thiage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri. Nĩndongoragia thiage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndoima bũrũri wa thĩno ndorete igũrũ ngone aguo. Tondũ kũu njigĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Ngai witũ. Ĩĩ nĩguo Ngai. Gĩthima gĩkĩ kĩreke mamaĩ tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũkenagia. Tondũ nĩirie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ithuĩ tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Tiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega ndũra oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia Ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Jehova Ngai witũ. Nĩwaheire marũa ma bata ĩ makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ndikĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩwandire ithaa rĩa goro. Nĩndokoragia thiage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndokoragia thiage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri. Ũtonga wakwa nĩwanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Waigua Daudi. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩte nĩ muoyo ndoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndaconorithio ndoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndaconorithio ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya. Nĩ ũguo. Asante. Itherũ nĩndĩrirĩirie muoyo ona rĩtarĩ hinya no mwathani Jesũ akwete gũkũ Caitani ndehota no mwathani Jesũ akwete gũkũ Caitani ndehota ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya. Thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba ya kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya. Akuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya. Akuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria ngakena atĩa ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩwakinya na ndamenya ma Nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku Ndaririkana ng'endo cia wĩno Ndungata ciaku itũraga maithori Nyũmba ĩno yaku ĩwakire na thĩna Ũrigicĩirio nĩ orani Nawe wakire ũgwete kĩhoto Waragie kiugo gĩkahotana Nĩ warũire Athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra Ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku Gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku Gĩcagĩte guaya nĩ kũmenya wega Nĩndũmĩrĩire njambe rũrũme Ona magiũka ĩ mega kana moru Nganyita mega ngatoria maũru Nyunage maru koiga nĩ wega Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka Ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ Na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho Ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku Nĩguo ndikae kũnyita maũru Tondũ waigire mwĩki ũru wothe Ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka Ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ Na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho Ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku Nĩguo ndikae kũnyita maũru Tondũ waigire mwĩki ũru wothe Ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru Nĩguo Ngai Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku Gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku Gĩcagĩte guaya Nĩndũmĩrĩire njambe rũrũme Ona makĩũka kana moru Nganyita mega ngatoria maũru Nyunaga maru ngoiga nĩ wega Ngai Akĩrĩ guo Mwathani wakwa cakanĩria tawa Nyumĩtwo thutha nĩ nyuma nene Mbere ciĩruru ihana mahiga Ikũrĩa thũ ciakwa injetereire Nĩndakũhoya ũreke mũraika Gĩkinya kũu kũrĩa makomete Ngoro-inĩ yakwa yage ihoru Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna Ũrigicĩirio nĩ orani Nawe wakire ũgwete kĩhoto Waragie kiugo gĩkahotana Wakwa nĩ warũire Athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra Ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ Ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma Nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku Ndaririkana ng'endo cia thĩ-ĩno Ndungata ciaku itũraga na maithori Mwathani wakwa ĩ baba ndaririkana Mũthenya warĩ wa mbaara Nĩndwatiganĩirie ndungata na maithori Nĩtũĩ wega thũ ciakwa ciaingĩha Neana ihoru ciandigicĩria Guoko-inĩ gwaku Ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Njũĩ wega thũ ciakwa na cingĩha. Ndĩ guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Ũcio Ngai. Ũruga wa ndĩrĩ. Ye muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtinda. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtinda na kamwe. Ngai. Hey, hey, hey. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na tũiguane. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na tũiguane. Hey, hey. Ye muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtinda na kamwe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtinda na kamwe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtinda na kamwe. Amen. Moyo uria turagoca haha niwe watuheire angĩthengia hinya wake. Yeah? Ona second. Ona second. Ona wĩ hau ũratwĩrorera. Ĩtĩkia nĩ ma angĩthengia hinya wake. Yeah? Ngai ũcio ũkũigĩte ũguo akũigĩte. Ngai ũcio ũkũmenyereire ũguo akũmenyereire. Oh, yes. Ngai ũcio ũkũhete ciana icio akũhete. Ngai ũcio ũkũhete wĩra ũcio akũhete. Yes. Ngai ũcio akũhete ũtongoria ũcio akũhete. Angĩthengia hinya wake. Oi. Agũtigĩre waku. Agũtigĩre waku. Hau ndigũkĩria. No kũma. Ĩĩ, agũtigĩre waku. No kũma. Rekei tũgocage Ngai ũyũ twĩ nama nama nama. Tũkĩmenyaga nĩ atũmenyereire, na nĩ atũgitĩrĩte. Amen. Nĩgetha njethere na wina ndĩrenda kwamba gũkũhe ciringi magana merĩ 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 ĩta credit, nĩgetha njethere na wina ndĩrenda gũkwĩra wĩkĩre rwĩmbo rwĩ haha rũretwo gwaku nĩ kwega Ngai tũtikoima. Rwĩmbo rwerũ mũno rwa Martin wa Janet, ndĩrenda wĩkĩre rwĩmbo rũrũ na ciringi magana merĩ merĩ, na oho nĩ ngũkũnengeria credit ya ciringi magana merĩ merĩ. Andũ mĩrongo ĩtano ndagĩka igĩrĩ makorwo magĩkĩrĩrwo ciringi magana merĩ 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 merĩ. We ũgwĩkĩra rwĩmbo rwĩtagwo gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima ngwĩgocagĩre. Nĩruo rwĩmbo rwakwa rwerũ mũno mũno rwa kĩmera gĩkĩ. Ndĩrenda ũhihinye thimũ yaku thaa ici, thaa ici, thaa ici, thaa ici. Andũ mĩrongo ĩtano ithaa rĩrĩ rĩa mbere rĩtigĩtie ndagĩka ithathatũ makorwo magĩkĩrwo credit gĩa ciringi magana merĩ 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 merĩ. Andũ mĩrongo ĩtano. Andũ mĩrongo ĩtano makorwo magĩkĩrwo credit gĩa magana merĩ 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 merĩ. Ũreka atĩa? Ndũkĩoye thimũ yaku ũhihinye. Oya thimũ yaku, no amĩoya. Hihinya star eight one one star 332 hash. Oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 332 hash. Hena message ĩgũka hau thimũ-inĩ yaku ihenya ihenya, ndũmĩikie thĩinĩ wa namba ĩno ndĩrenda gũkũnengereria thaa ici, mĩikie thĩinĩ wa namba ĩno ndĩrenda gũkũnengereria thaa ici ya 0723 328846. Mĩikie message ĩyo kwĩ namba ya 0723 328846. Reke mwerekera wakwa kuonererie ũrĩa ũkũhinya ndemwa icio tũcokererie. Akinyĩrire mĩtĩre ĩrĩa ĩtagwo mbura, ũkĩnya gĩthima gĩakwa ngĩnyotokera ho. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima. Gwaku nĩ kwega, gwaku gũtuka ndikoima kwĩgocagĩre. Hihinya star 811 star 332 hash. Ne star 811 star 332 hash. Gwaku nĩ kwega, gwaku Mũrungu kaĩ ndikoima kwĩgocagĩre. Haya, ũrahihinya ndemwa star 811 star 332 hash. Andũ 50 megwĩkĩrĩrwo credit kĩa magana merĩ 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 ihenya ihenya ihenya. Hakorwo he message ĩgũka thimũ-inĩ yaku, ndũmĩra thĩinĩ wa namba ya 0723 328846 ũkorwo ũkĩamũkĩra credit ya ciringi magana merĩ merĩ wĩ ũgĩkĩra rwĩmbo rũu. Haya, ndĩna wina wa ciringi, ndĩna wina wa ciringi magana maigana, ndĩna wina wa ciringi igana rĩmwe rĩa 65, igana rĩmwe rĩa 65 na ciringi magana mũgwanja. Ndĩna wina ũcio aretwo Samuel Gativa Kamau, mũhotani wa ciringi igana rĩmwe rĩa 65, na oho box ĩrĩa ahihinya nĩ box namba 3. Box ĩrĩa ahihinya nĩ box namba 3. Wina ũcio ndĩrenda a confirm aige kana ena mbeca icio bari bari bari. Ngũrire box nĩ 6, rĩu we wahihinya box ĩrĩa ũkũhihinya ĩgakorwo na mbeca. Rĩu ũyũ ahihinya box namba 6 yakorwo ĩna ciringi, ciringi cigana? Ciringi igana rĩmwe rĩa 65. Reke tũigue kana nĩguo. Samuel Gativa. Hello Kameme. Wĩ mwega. Hello Kameme. Hello. Kũhana atĩa Samuel? Niĩ ndirĩ na kaũru. Rĩu ndĩrenda gũkũria wahihinya box namba cigana? Oh, kũrĩa gwa 496 hash. Yes, to njĩtagwo Martin wa Janet. Okay. Yes, wahihinya box namba cigana? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo basi. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Nĩ box ya kaigana wahihinya? Rĩu rĩ ndathiĩ kũrĩa gwa 496 hash, eh? Ha? Nĩngeretie ũmũthĩ maita maigana ũna, no rĩu ĩrĩa yakĩhe mbeca rĩ. Yes. Ndacagũra box namba 3. Namba 3 nĩ ndona. Na rĩu thaa ici tũraranĩria wĩna mbeca baribari. Ndĩ na mbeca njiguĩte wega. Na icio nĩ ciaku. Twakũnengereria wĩ mũhotani witũ wa mbere. Nĩguo. Thĩinĩ wa box namba 3. Thank you Samuel witũ. Nĩ ndakena mũno. No thiĩ na mbere mũnyaka ndũgirĩtio kũgerio na ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ box ciatigara 5. Na box icio 5 rĩ. Ciĩke. Cirĩ ona mbeca. Nĩguo. Ũguo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ. Kama kawa kama kawaida. Nĩguo. Geria mũnyaka o rĩngĩ. Noguo. Ĩni no ũrĩa ũngĩtageretie rĩ. Agerie tondũ nĩguo kwĩna mbeca. Na ũmwĩre nĩ ciama nĩ ciama. Mũndũ ahihinya box ĩyo tu. Nĩguo wagĩa na ya mũnyaka. Hau. Ciratũmwo hau hau. Immediately. Nĩguo. Rĩu thaa ici Samuel Gatiba wĩnacio. Ndĩ mũkenu mũno. Waiga wĩkũ? Thank you. Atĩ wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrigũ. Kĩrigũ? Kĩrigũ ĩ Dagoretti South. Dagoretti town. Mbeca nĩ ciaku ciagĩthiĩ kũu guothe. Nĩguo. Asante sana my brother. Thank you sana. Haya, thank you ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mbere, na oho box nĩ ciagĩtigara, box nĩ 5 iria ciatigara. No ũthiĩ na mbere na kũhihinya onawe, no ũhihinye. Ndakwĩra ũreka atĩa, ũrahihinya star 96 hash. Weka ũguo, hena box 6 iroka hau. Ũkahihinya box ĩmwe, na wahihinya ĩmwe, ũgakorwo ũrĩ mũhotani wa mbeca bari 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 bari. Gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rwĩ. Tũthiĩ mburĩki, nĩ tũgũcokereria oro haha rĩngĩ. Asante sana. Hey! Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengiũ nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra.